tagwo orthopedic physiotherapist. Orthopedic physiotherapist ni gutwira ni wira uri kumakorogo makiruta no makiria makoma kiroro horo wa gukanda marungo hindia marungo maganda kana manyitana akagaria guteithia nigetha wikare wega no ikorwo wina murimu ta arthritis ni mateithagia na nyamwe itagwo physiotherapy. No tha icindira gutwara imwe kwa mwe kuria mwena wa Kiambu County tuthie nginya kundu gwogwitwo Gatundu ya muhuro tucemanie na muteti wa muthenya wa muthe ni muteti na arenda kuingira utetini etagwo uhoro waku na kama kwa tarito raku gada wigo etarito riaku mundu no etagwo Joseph Njoroge. Yes, Joseph. Yes. Karibu sana goko gwitu. Umete Gatundu handu hetagwo atia? Imete Gatundu handu hetagwo Ndarugo. Mwena wa Ituramiro. Kuniko kwanyu mucie. Kuniko guciarirwo. Na ndamya kwena maundu maingi muno maundu maria mukomukireria muno ni maundu megie uhoro wa uteti na ukuria wa maturaini na makiria nginya andu aria marakenda gukorwo makigirira tuge kigo gya kuigirira makenda kuheo iturwa githurano-ini kinene giukite. No wakwa uma tugo kunyita ugeni mumagiri mukwari na kwa kangetha. Karibu sana. Ni ngatho muno. Asante. Haya. Thengi muno Njoroge wa Githĩnji, thengi muno mwiroreri na muthikĩrĩria Inooro TV haria hothe uri. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ haria tukurehagira andu matiganĩte tukagĩa na mweke wa kwaria, kũrania ciũria na kwĩrana maũndũ matiganĩte megie matũra maitũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni mothe nĩ moke namba ya SMS nĩ 22488. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa itũra rĩa Gatundu South rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Tucemanie na muthuri ũgwĩtwo Joseph Njoroge ũkoretwo kuo akĩruta wĩra wa mwanya mũno. Atũre wĩra ũcio nĩ ũrĩkũ akoretwo akĩruta. We nawe mũikari wa Gatundu South, mũikari wa Kiambu County, onawe ũraigua na waragia rũthiomi rũrũ ndĩraria, kĩũria kana mawoni maku no ciũke namba itũ ya SMS o rĩngĩ nĩ 22488. Tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria matũra-inĩ. Wanjikũ nĩ kĩendaga. Wanjikũ nĩ kĩgĩkĩ akoragwo agĩbatara akĩenda mũno gwĩkĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria na mũthuri ũgwĩtwo Joseph Njoroge. Geithia kana karibu sana. Kwa muno. Kabisa. Ngatho muno. Nĩguo. Thengiũ nĩ gũkuona. Ona ndakena mũno nĩ gũkuona. Na nĩ wega nĩ gũka kwa Inooro TV. Asante sana. Mũndũ no ende gũkũmenya makĩria. Hihi mũndũ ũtakũĩ. Joseph Njoroge no. Joseph Njoroge nĩ mũndũ wa gũciarwo kũrĩa Gatundu South. Na nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩtagwo Sir Joseph Njoroge Foundation kĩrĩa gĩkoragwo mwena wa Gatundu na ningĩ ndio mũruti wa biacara wa Nairobi. We mũruti wa biacara Nairobi na gĩkundi gĩtagwo Sir Joseph Njoroge Foundation. Reke twanjĩrĩrie na gĩkundi gĩkĩ Sir Joseph Njoroge Foundation nĩ gĩkundi kĩa mũthemba ũrĩkũ? Kĩu nĩ gĩkundi ndambĩrĩirie kĩndũ mĩaka 5 mĩthiru. Nĩ gĩkundi gĩkoragwo gĩkĩrora mũno andũ arĩa mena mathĩna marĩa makĩru arĩa mena mathĩna matiganĩte. Rĩu nĩ tũrora rĩngĩ okorwo nĩ ta andũ arĩa mena mawathe, tũkarora andũ arĩa akũrũ matarĩ na mũndũ ũramarũmbũiya, tũkarora rĩngĩ atumia kana na athuri kana atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa arĩa matarĩ na ũndũ ũramarũmbũiya. Na rĩu rĩngĩ kũrũgama rĩngĩ na ikundi ihotete kũnyitana na itirĩ ũhoti wa kwĩyambatĩria. Warĩ na muoroto ũrĩkũ ũkĩambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ na ũgĩkĩhe nginya rĩtwa rĩaku? Gĩkundi kĩu ndĩkĩambĩrĩria ndakĩambĩrĩirie tondũ nĩ nyendete mũno gũikarania na andũ arĩa mena mathĩna na nĩ nyendete mũno gũteithia ũcio ũtarĩ nakĩo tondũ nani he hĩndĩ itarĩ na ũhoti na nĩndakoragwo ngĩũria korwo nyone mũndũ ũngĩndeithia no ngene mũno nĩ ũndũ wa kuona andũ makĩrĩa thĩna. Nĩ njugaga ũrĩa Ngai angĩthiĩ akĩndathimaga no nyende gũkorwo ngĩteithia andũ acio mena mathĩna matiganĩte. Tarĩria makĩria hau auga atĩ hĩndĩ ũtarĩ na ũhoti. Tatwĩre ũhoro wa mũtũrĩre waku kuma Gatundu. Mũtũrĩre wakwa Kamau ndigiuga nyumĩte gwĩ bamĩrĩ iria citagwo atĩ cina mbeca. Bamĩrĩ kũrĩa nyumĩte nĩ kũndũ kwĩna thĩna na nderetwo na thĩna. Niĩ na ndigwĩciria kuma kĩrathi kĩa wandu nginya kĩrathi kĩa inyanya ndekĩra kĩratũ ndathiaga magũrũ na nĩ handũ haraihu tondũ ndakiumaga o mũciĩ handũ hetagwo Nyamuna ngathiĩ nginya handũ hetagwo Kĩamwathi na twakĩrokaga tene ngĩkĩraga kĩratũ na ndanatuma iratũ ndanendia macani maya ma kũhanda ma natharĩ ndanakorwo ngĩhũra mbica nakorwo ngĩendia success card ndanakorwo ngĩruta mawĩra matiganĩte. Koguo niĩ no njuge thĩna nĩ ndaguona na maitho thĩna nĩ ndagerera koguo ndingiuga atĩ ngũrĩte ndĩ mũndũ wĩna kĩndũ. Na ũkiuga ũguo Bwana Njoroge na kũrĩa umĩte mũndũ no neta atarĩ gu
no oria manjui ri ona mangihura thimu thaa ici ni megukira uguo ndirauga niguo ni megukira ni horo wa ma to ni ndikindaga ngite ko ndaragirwo ringi na nja wa bururi ngicoka ngiuka bururi ku thina-ini uguo ona in fact kirathi kuma kirathi kia nathari nginya kirathi gia form 4 thomeire kuu. Okay, hari undu ungi wauga wikaga biashara, ni biashara iriku cio rutaga no rutagira ku? Ni ngoragwo ha Nairobi, ngoragwo nyumba itagwo Biashara Street, ndagia computer na maundu mothe megiĩ uhoro wa ICT na ngoko ngitongoria ikundi cia andu a computer ingi muno tukorwo twi hamwe tunyitanite oithi tukintiria CBD tukaru ningi mwena wa Nairobi niguo. Haya, good. Riu ri wikite atia na gikundi giki gia Sir Joseph Njoroge Foundation guteithia kwanyu? Gikundi giki gia Sir Joseph Njoroge ni ikoretwo gigithie gikinyitana na andu batiganite ngũririkana last year mweri 19 Dithemba ndahotete twahotire na andu atukorwo tunyitanite nao kana andu amani supportaga tugicokaniriria andu makiria ya andu 500 atumia akuru na athuri akuru na andu acio ndakura mena mawathe ringi mundu ungi ni koragwo na kuguru guthuku ungi na gathina ungi ndahotaga guthie tukiuga macokaniririo handu hamwe na uria macokaniririo handu hamwe twahotire kumahe mirigiti tukihota kumahe thiguku twaigua kwari mweri 19 twarorete thiguku ya mweri 25 riu twamenyaga andu tacio ringi maga mundu wa kumarumbuia riu twathire kumahe thiguku kumahe ringi kamutu tukamahe cukari tukamahe gathabuni ga gwithamba na tugitithania nao na tugithii na andu a kumariria makimahe hope kana mwihoko thiini wa uturo ona ringi naku ni ukuigua ngitwo Joseph wa Mirigiti na tiati hau ni ndikomeire ringi thiaga ndanarehera ciana thukuru iria ciatuika ni ciakinya mwisho na ndi magatuira ringi ngero ni athuri itura kana ngero ringi ni aya me thirikari-ini ati ni mandu acio mabatara guteithio kwi andu mena wira uhoro ucio ni njikite uguo umaheaga uteithio uria we urenda kana uteithio uria umarenda? Ni ndimahea uteithio kuringana uria marenda kana na uhoti wakwa to ringi ungira andu othe tukumahe uteithio no magiukira andu ngikihota ona bururi ndungihota riu hindi heanaga kuringana na uhoti wakwa na kuringana ringi na wendi wao to ringi ni ukigua ringi he mundu uka kwire uteithio ria arenda no ringi waroroka ona nduraingirana no he mundu gikwirwo muteithie na ni maroroka ona ni abatie guteithio. Mbeca cia kuheana uteithio ucio ciumaga ku? Mbeca cia kuheana imwe ngoragwo ndeithĩtio ni andu tofauti na ikundi iria ngahoya ingĩkorwo nĩngĩrenda kaũndũ nĩngũthiĩ na hoya rĩngĩ arata ona ndoka nĩngũkora ngũre ndĩ na handũ ndĩrathiĩ kũrora nyũmba ya mũndũ ĩragũire kana ĩrahĩire ndathiĩ goka ngwĩre ũhe mabati merĩ ũkĩnengera nĩngũgĩtwara iria ingĩ nĩ iria rĩngĩ ndakĩruta biacara kamũkara gaitigara kanini gatukania hau twacoka tũgakĩnyitanĩra. Atĩrĩ Bwana Njoroge, ũrĩ na andũ kana ikundi ungigweta muteithanitie nacio guteithĩrĩria andu aya akuru, ciana ici cia ndigwa, andu aya marĩ na mawathe thĩinĩ wa Gatundu South? Hena ikundi nyingĩ onjikana ta gucigweta ciothe gweta nini tu either ikundi kana andu kĩũmbe muteithanĩtie nao? Rĩu nĩ tũkoretwo rĩngĩ hena tũteithanagia mũno, he ikundi gĩtagwo Oriented, he ikundi gĩkĩ gĩtagwo Mũtutho tũteithanĩtie nakĩo mũno, he ikundi gĩkĩ gĩtagwo Wekezaji, he ikundi kĩngĩ nĩ kĩa andũ a IT gĩtagwo IT group kana ICT group tũteithanagia nao na andũ angĩ rĩu aingĩ mũno tũkorwo tũkĩnyitana. Kwĩna andũ ta Damaris wa Rũĩ, ũcio nĩwe chairman wa ikundi kĩu ndongoragia, he mũthuri wĩtagwo Kibe, he mũthuri wĩtagwo Mbũgua, he mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ na ngakorwo nĩ family itu akĩrĩ na andũ aingĩ mũno nginya Mayan Coast na andũ aingĩ mũno makoma nyitĩrĩire na nganyitĩrwo rĩngĩ nginya nĩ andũ a China, he madamu wĩtagwo Kade na feo na hefegi ciana kĩnyita rĩngĩ nĩguo gũteithĩrĩria maũndũ ta na ndĩna ũma wa atĩ nĩ ũthiaga ũguo rĩngĩ ũkaruta wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo nĩ atongoria, matikũrehagĩra thĩna? Reke njuge to nĩ gĩkundi gĩakwa ndinambia rĩu tondũ nĩ he rũrũ gĩkorwo ngĩciria ndambĩrĩirie tene na mũno nĩ ndikorwo focusĩte na mwena wa Gatundu gwĩgũika ona ta rĩu ica ikuhĩ kĩndũ ta wiki 3 ithiru nĩtũrarĩ na haha na ikundi kĩngĩ gĩtũhoyaga nakĩo kĩa mahoya gĩtagwo kĩa mahoya tũhoyaga nakĩo gĩa Catholic, twarĩ nakĩo na handũ kĩrĩa Karen
children home ngena hau atugithithireria ciana icio la tukiania nacio uguo ru naya moka rege gukeria ukihura ri yathia akiona rege udurani ndireka ri ndu wa kwirutira na ndireka na ngoro yakwa uguo nageria kuhura ri ekwaga kuria ekugerera ona akigiria haha ne guthi kundu kungi na ndeithia na guteithio Bwana Njoroge ni jone shamariti na andu ingi muno wira-ini waku wa gikundi giki gia Sir Joseph Njoroge Foundation hindi ria guthi kuheana uteithio ucio wa kiroho heanaga wiguaga Wanjiku akiuga atia mwananchi arauga atia arenda atia mwananchi kuria matura-ini ri ni ndaga muno mutongoria acaguria ngimutwara thiini wa bunge kana thiini wa ringi tugio kone gavana ringi ni MCA ni makoro marorete andu acio iguru muno tondu nigetha mundu ucio acagurwo nigetha athie atetere muingi kana ahotage kurura maundu maya marabatara thiini wa county kana thiini wa constituency no riu ringi atongoria mathia makariganirwo mutongoria reka campaign ciake anyita giti aingira kuria riu kuonekaga ringi uria hena undu rathi gwikwo wa githirikari kana ringi ria hena kaundu kangi karatuma andu macokanirire nigetha ringi agithie monithia ria okuo no riria maramubatara riria marenda ringi ukatwaranirie ukaturore niki ciana citu itarathoma ukaturore niki mwana wa kahii arebehave ukatwaranirie ni magarigi uko makioneka kuno njige Wanjiku kuria matura-ini ni akoragwo akienda kuona mutongoria wake agika maundu maria amupromisa kana maria amwiragira hindi ria amuhoyaga kura Wanjiku ni arenda kuona mutongoria wake matura-ini na Wanjiku ni arenda kuona mutongoria uria athurire akihingia maundu maria amwirire mwaka wa 2013 hindi ria Wanjiku athiria guthura mundu ucio niguo waiga niguo ndauga undu ungi Wanjiku arenda ni uriku ndengia yocio ndungu Wanjiku arenda ni kwenda kuona utongoria ucio ri uri urathi na mbere ni kwenda kuona mutongoria ri athi haria athie ni ahota kwaria akahota kwaria miaria ya gutuma kunyitithania aikari itura kana gutuma makorwo me kindu kimwe na kumateithia ura mangihota kuma ringi mathina-ini oko ringi ni ukia ura mangihota kuhota gucokaria meta ikundi na mahote kwiromia kana mahote gwiteithia na ura ringi mangihota gukinyira uteithio thiini wa thirikari to kwa andu angi makoo kuria matura-ini aingi muno mena mathina kana mena maundu mena mabataro makoo makenda gwi thirikari no magakoo matie na access ya gukinya kuria uteithio ucio ri ku makoo magetera mutongoria ucio manyite moko nigetha matware mbere Wanjiku uyu turaririria ri mwananchi uyu turaririria ri athurire andu 6 Wanjiku ni athurire president agithura governor agithura senator agithura MP Wanjiku ni athurire women rep na Wanjiku agithura MCA aratakwa andu acio othe Wanjiku ndamonete magoka kumuhingiria maundu maria mamwiriria kimathura andu acio othe Wanjiku ndamonete magoka kumuteithia kugia na uhoro ucio wa ngwataniro na urumwe thiini wa itura Wanjiku ndonete andu acio nigetha ahote kumahe mathina maria namo mamuteithiririe gukinyira uteithio reke njuge ti othe kwi amwe mahotaga gukinyira kuhingia no kwi namba nene iguanĩrĩria tonekaga tondũ ndio wakĩigua andũ makiuga gũkũ twacagũra ng'ania tũtirĩ twacoka kũmuona rĩngĩ twacoka kũmuona yoka kũhoya kura nĩ tondũ rĩu ngwĩciria magĩthiĩ agĩkamba agaikara akamba gũcokanĩrĩria kagĩna gake ka mbeca nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano agagĩthiĩ ningĩ hihi akĩhota kũmahe kĩndũ makahota kũmũcokia rĩu kũu no njuge namba nene nĩ ĩrĩa ĩtonekaga no namba ĩmwe nĩ ĩkĩonekaga tũtingiuga atĩ nĩ othe gũtikĩagaga mahĩtia nĩ ma Wanjiku guthura andu matonekaga kana mahĩtia nĩ ma aria mathurwo makora mahĩtia no njuge nĩ ma mĩena yerĩ tondũ wa mbere okorwo no Wanjiku agĩcagũrana no wega kwamba kũrora mũndũ ũyũ ũracagũra rĩ mbere ĩyo aratũraga kũ nĩ atĩa arĩeka ona heko no utongoria ona wakwa muciĩ rĩ nĩ atĩa arĩ atongoria arĩ akorwo handũ atongoretie rĩu thĩna ũkaga atĩ wakora rĩngĩ mũndũ aratũraga rĩngĩ angĩ makorwo rĩngĩ na nja wa bũrũri ũngĩ atũraga rĩngĩ ta gũkũ Nairobi no tondũ gwakinya kahinda nĩrenda gĩtĩrĩ rĩu twakinya ta tuge mwaka ũrorete rĩ nĩguo gũthiĩ kũrĩa macinani athiĩ akore andũ amerĩ na mahembia hĩndĩ ĩyo rĩu andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ matirĩ mamuona rĩngĩ na mũndũ kahinda gaka oka kahinda kanini mũno koguo rĩrĩa oka ahota kũmaingĩria box kana amagũra rĩ makamũnengera kura ciake we anyita kura ciake rĩ nĩaingĩra harĩa gĩtĩrĩ kwamba gũcokia ambaga gũcokia kĩrĩa ahũthĩrĩte kuo nĩkĩo mamwagaga at the same time nao mwena ũngĩ wa atongoria macagũrwo rĩ no wega kũmenya atĩrĩrĩ ukorwo mutongoria wina ma uria hare thio ukehitithio no korwo atiri ndehita nĩngwĩkora nĩngũtũmĩkĩra no mihito yo wehita nayo haria wita mutongoria ri ni wega gutigira no wahingia
tondu akoro othe mathia magika kuringana na maweriria nduka kuringana na mehitire haria ri ona uthi haro ha kona complaints no ukia gituma ne guthi mundu acagurwo akambia riu kuringanirwo arengi mundu kwa mundu nginya wekora arekire campaign atari kindu onake to kuri nginya magika campaign ona faili kiri ugia gathina matatu hakwa haha na agathia akaheo gitino ndu wa muingi kuona ringi ni ekota gwika ugu no ringi athia nyitambia tore nyitambia ta icio ri agathia gacenjie akorwo ni ekiru kingi tofauti riu akorwo nginya mundu ucio nginya kumukinyira ona mugitungana nake barabara ndangĩkwariria riu akauga ni akinyire nicio tingĩ mauga ni maikinyire so no njigio nao ni mabatie gucenjia. Thank you muno bwana Njoroge. Ni kwenda kutherio hanini tu mwiroreri na muthikiririo Inooro TV. Ndiro kuigwa tukiuga Wanjikũ tukoragwo tukiuga mwananchi mundu ari wothe kiugo giki Wanjikũ kiarehirwo kana kianjiriria kugwetwo ni wari president Daniel Moi akienda kumaanisha mwananchi kana mundu wa kawaida. Koguo ti mutumia wi handu kana mwiritu wi handu tureta Wanjikũ tukiuga Wanjikũ ni kuga mwananchi wa kawaida nigetha tukorwo tugitwarana hamwe mundu ndagakeye kurigwo kai Wanjikũ uyu wa Gatundu ri kari oe koguo Wanjikũ ni ritwa ria kuga mwananchi wa kawaida na ria rehirwo ni wari president wa bururi wa Kenya niwe Daniel Arap Moi. Wanjikũ uyu wi Gatundu South ri ena mathina ena mathina Wanjikũ wa Gatundu South ndagite mathina mathina namo na kiriwe we utongoria-ini ni tindi utongoria-ini na me utongoria-ini ni thirigire mutongoria ndamaanisha atiri o Wanjikũ no we utongoria mutongoria wa bururi ndio mwete Gatundu South Wanjikũ wa Gatundu South angikora na mathina atia kwiragwo atiriri na niko mutongoria umite kwiragwo murugi wa nyungu ekaga atia muthondeki wa nyungu era gweka atariria thima iko yugaga tatariria ule urenda kuga ndira kuga atiriri ona okorwo president ko imete ri president no ayokorwo agikinyira nginya mundu uria wahari athi tondu ringi president thiini wa giti ara tungata bururi wothe uthie Githumo uthie Meru uthie Embu uthie Turukana kundu guothe no uroretwo iguru kuo kura macikuri ari oria Gatundu irona irabatara guteithio ri noguo mundu witirukana arabatara guteithio noguo mundu Mpeketoni arabatara guteithio kuo no akorwo ndangata ate gukwa kimonita undu wothe ureka kuria Gatundu tona kuo kwina andu macaguritwo kuma iro kwa makira maundu mariko maundu mau kwina governor kwina senator otoguo kwina kwina MPs na kwina MCA ahi makiroretwo ni makiroretwo iguru riu no ngigerege ona ori hario mapatire magicirite thiini wa utongoria wa kiuni wacokia wega muno ati president tiwa Gatundu president tiwa Kiambu president ni wa Kenya yothe ni etereirwo ngongo na ngongo na ituri cia bururi wa Kenya aje ona ijaga. Thank you. Riu ri mwananchi ri eguteithika atia kumenya atongoria aria ega angithura nigetha mahote gwika maundu maya matatu watwira ari na thina namo wa mbere kuhingirio ciraniro tondu ni Wanjikũ ni ahenirio muno ndahingirio maundu mundu ko tuma Wanjikũ akorwo ena thayu na urumwe thiini wa itura na mundu ugutuma Wanjikũ akinyire uteithio uria uri kuria thirikari nene undu Wanjikũ ingimwireke atiriri undu wa mbere matige kurora utongoria wa kuheo mbeca mutongoria ukakuhe mbeca ri atainda ukwenda kuhe mbia thini getha ati ukajagura ri we oya mbia uri ndiuga nduke kwa kuria tutike mundu takiri nanda we oya mbia ciaku iki atia urie no mbere ukinyite gwathie guikia kura yaku uge ndaikirio uyu uri ukamba we urie ciuria uria atiri mundu ndaikiria kura ri ni haturutanite nake mundu ndaikiria kura ri ni atia ndaigua arieka otoroigua ona kiria tugithoma Bible ukaigua ni horia atiriri ndagoka undu kamwe ndeka kagituma mwathani andekere ukiuria atiri mundu uyu ndauga ndaikiria kura ri ni ati ari ndaigua ekete ni undu uriku ndaigua ona ko tini eri ekira ri rita ni kama uri gare ngena ringire nguonaga maita maingi tokiro maita maingi no makadiro ri ikigua oro akiuria nducuria naki kuo ri gwa atiri mundu gwitoka mauri no he ni reference
ingigwa studio gira hingurwo ri kundu fulani na kana kundu kugijwe jigwe jiro hene maitwa maundu ingi hari gwathiri kama ucio kurigana na njui uragia ciuria na hana uthuri ucio ni wira wake kudina sure ino ni gwati tiri gira toko titu na nawe physically na rigi tutitekania nawe no to ni nyona kana ngaigua kuko ndu gwatiriri mutongoria wa jikuri ni athire mundu warauga ni gucagura ni undu uria ri aigua ekite undu uria ni amuthimo uguo ni na eno hotu wa gukorwa gitongoria na mundu wa kwihuriria ndarigaga Kamau tondu mundu wa kwihuriria okaga na nditi iho ne ukaringa na fujo iho ne ukaringa mutimurano iho kuwaji no wira ni wega kurora akagiji na agiko ugwarora uguo ri ndina matikata gucagura tongoria oru ni wa kia wa thirikari gikundi giki giaku gia Sir Joseph Njoroge Foundation nikiri haya nduge kuruhanite na uteti na maundu moteti rege kuria mashinani maundu motongoria kuria mashinani utongoria ni gitongora ine ko kino horo wa togo no giti ndu kiutarite muno no teti ndakura gikundi kiu purely muno ne kukiambia gwakio ni ndu wa ukoro ngiciria mundu ucio wi haria uri ukoragwo haria thi uri andu matatamburaga kana utone kari si kana hana kana atari haya kiu ni gikundi ko ita party imwe ya gucokia to give back to society gucokia guoko haya kiu ni gikundi Joseph Njoroge weri he handu akuruhanite na uteti Joseph Njoroge wa Gatundu kana wa Kiambu kana wa bururi wa Kenya reke njuge thiini wa utongoria ringi wa Gatundu ni ko ringi ni ngihota gutungana na tugakiaragia na andu matiganite uguo ura tungenda kuona Gatundu igithi na mbere batugikona kuona Gatundu ni ahota gukinya gituri kiria kia iguru otoguo kugite niko munene wa bũrũri imite kuo no twende Gatundu ikorwo niyo among the best kwiuka gwikwate kugejo kana kuigananio yoneke niyo iguru kuringana na maundu marĩa gĩkwengĩte namo na mbere tona ke president wa bũrũri aimite kuu no akene athite kuwa kona gwake kwi mbere na no igwe thoni muno agithi gwake akwa ni kuo gwi thutha na ringi niwe mutongoria kuno ni ikona thiini ni ta Njoroge kana ta Jose kana makenju gitacu ni ngoragwo gitigirira ati tumarutatu ni ndagiria kurora na ringi ndina itanya ringi rikoka mwaka wa 2017 wa Kenya leiti gake ni vacancy haya ni tugukoria kiuria giitanya riu thutha-ini no mbere-ini no ri tutanathi hari itanya riri ungikorwo wi nario hena mundu retwo Mama Mbugua arauga uguo Njoroge kurerwo thina-ini niguo na ni endete kunyitanira uyu ni akira mukonde wati ureirwo thina-ini na ni kendete muno gukorwo kinyitanira na andu wendo iragio ngoro ni andu Uri ngoro ni mathina mandu ni njui atiriri werie nurako nyumite thina ine kana kurerwo na thina ri ni njui uria nda mundu anaigua to ngori itana kinyari hau nginyite ri dina kwa gasuri ka gidari kira kurugitwo gibira na gasuri ka nini muno igikuhe to he na ikara kurugitwo gibira line saba hedio dali kiria dali campus go madathomaga na to ndikara kanyumba kari kadaka na haraka gakitwo haria mai magera kiguo kigeraga kuo kari iguru wa kiguo no ruthi wako niho kiria mai mageraga mutarori wa kugera kiru tugakaro ha iguru rizikirika ni wathi kibiro kona uko kwa riu wakita kanyumba kau ni paurie muthenya umwe na riria kwaurire mai mokire magithi mahingite kuma kihinga haria mai mageraga kimutaraku kia mai kimutaraku kia mai kigeraga ri mai to makia batiri moke iguru na kanyumba kake haiti ko gikomete riu uguo na rio rakomagira makatons riu kuguo ria ndakomete hau ri mai moka makire magithi kurathingu na hendio ndari na tuindo tatatu tonda na gathani gakona gakombe kamwe ga stove kageta gatui gakoka hana uguo ka stove ke hotwa huthiraga ka maguta matawa riu ndagurumukire hinyiririo haria ruthingo-ini haria mwisho riu ni mai ngiria gutindikirio nyumire haria bito-ini nigetha nguruke na riu ndagurumukire riu ngikora njigurite mai in fact ko ndakire korere mundu akorwo tuge ndakire muriu igia ko nguguite riu ni muthenya ucio ndarugamire ngicoka gukira ona mbere ngitini kuirwo ri mai kira kitu ni kuirwo ri mai ndaire ndugamite riu kuguo ndo akorwo ngeire mathina ta mau kau ni gapati kamwe ndakuhe kanini ni ndo akorwo ngeire mathina ta mau ri nikio koragwo ngiuga ati ndi thina ingiwa itari ndona kuguo ti mundu ungikore na thina ndage kumwamuka kana ndage kumuthikiriria tona ndana ko ndi undu-ini tocio na njiu hihi ura ndaiguaga no ndeciragia ingiona mundu ukitau hindi ndonaga uguo ndauga ingiona tu mundu ungihota tu ona kwe handu ngomage hakethi no handu hatangiingira mai no ngene muno na ndio naigua mai maingia na thina bado guku iguru mai no maraingira to hai makau ndari ha ciringi 200 mweri
taturekirie karugano kau wega uria gwathire ru ginya ugekora haha ri ona niguo kwendeka igire ri wari ni dai kura ru kurigana uguo nigirete maundu mangi maingi muno twajia thutha wa gukira riu thutha wa gukira ri no akiwenda ikora ru kindu he my brother waikaraga oirio etagwo Patrick na no mukuru we mukuru witu na ndiki mwendete muno toni akinyitite muno ona hindi no akinyitagirira ndagithire gikimurora kwa hana ndakimuria ni magiuka ke witness na kira kwa hana no kinyumiria kenyumiririe akinjira rukamake irago iraragira rukuini ka kuigana wiyumiririe toro hindi nginya thukuru twathia thukuru iho etagwo KCITI ikoragwo isiri KCITI campus na igwa ima kibira kure njokeru nyume hindi ru nginya nguo ni ciaheha na hindi ni hawa kona nguo igire tondu irio komete nayo sokeru ukone no gekira ruci ni gucenjania ari kuotanite na hindi ngiahurie nguo ribaribe nigetha ukome utari nguo nigetha wagikora yumite wikire ruci riu kuma hau ningi no mugithi rere mithufani gwakwa ukuona na kiria mugithi na bathi ese cia Kenya bus ile cia muno gatagiro kari gitikana kahiura niguo gwekira haha ni ndikana garathi aga taima wanda igirira haha ndona ika conduct haha ni ndio karihitie kanyinda kaya mukaga taima mundu raima ngaruma kaya mukari kwiro gwe ndikie na kiru gya kuri ani matiri ndu data imanda ndona nake ne ukathutha ni ugathi songete mbere ndu kafaniki kwa kinya stage ndakinya takonta ha kinya atanya be nyume nigetha daima ningi jeterere bali to ndo ne akomenya ndio kinya afuati yake hagia no makanya be nyumeru ningi jikare stage uguo jeterere ngari iki pugo gigathi kinya nduke na kinya thukuru ndaceragirwo ndu akweria kweria gose tore gire na ciringi 10 muko kandi na ciringi gibau na gibau kiune kio fea no kio ndiriria ugathi na bali ta inya ona ni mukinya tauni na bali ta inya ningi ume tauni woya ngari ya guthie isiri uthi na ngari njota igire kana ithatu ukeria kweria kwehera undu ucio tore gi komira na ndio kana gibau kiro tigitie ri cico gato indaga na kada thomete nayo mwana wakwa muno na tuteithanitie maundu maingi etagwo nguge wa gathuka riu twathi haria he mwiritu etagwo ria hau keisi aite haria nja twaitukaria magumo twagura mundu rita riake kigumo gya ciringi 5 riu tukaria kinyamu kiu ndiga kiasi kigumo ni gato gumu kidago kinyamu kiu kaba kau ituda ndari ona eto lewe kurira alira lewe gaba kau one gario icio no kiu kiari kiigana ubu kirare no wari ari no gikurera watwariaga wacoka tukathie mai tukanyua mai haria thukuru riu gikarera anda no gitigo gira guteithia no uhunite uguo riu katorite no gethia na gatuthi piki uguo gaikia muhuko nigetha ro angi maimite kwa itonga mara maima kuria mikawa ya thukuru ri na maima kuria na kunjira nginya mena ngari mai koma hana kiharo makiana no rekithia atia okweria kuiganania na maisha na guci riu gugithie uguo kuigananitie na maisha ri kaina akiguru nake no akigua gaihoya nake akirithikana muthuri uyu aikindathima na githiru ndakirikia thukuru kiambia kwendia nyendete kinya CD cia nyimbo ona cia Jane Muthoni ona muhiko na oni nyendete CD cia nyingi muno karutana kuria Simba Center ngokangarehera andu amendagia guku barabara-ini githii uguo ina ngata ukiambiria ra IT tondu ngo ndagithomire hindi ndari kuria KCITI he andu twahanana twakuganiriria uguo thina ni umagwo hau no njire mundu rira thina ni umagwo tondu ni ngigaire thina inya ndi wonete na riu thaici ndigikiuga ati ndi murathime uguo makiria no ndi murathime ni Ngai na ndigiuga ndi ndaragira kana njuge njaga gya kuria ndi no njuge ndi above average Ngai ni ndathimite ndigiwa ni hutaga mwiroreri na muthikiriria Inooro TV ni wakigwa rugano riu tukwamba kumukoro hanini tugicokereria ngorora ciuria nyingi muno iria mutumite guko gwa 2248 oduma na maoni manyu iguru rigie uteti na utongoria matura-ini tuna mundu gwitwo Joseph Njoroge ni wakumaga Todo South na narege kuligetagwo Sir Joseph Njoroge Foundation wena kiuria kana maoni mothe ni moke na baito SMS ni 2248 na ni ngoroda kudatuma itutu maya ndiromira namo na nyukie Sweet Waters